itho ndagika na nuthu ni uraigua ndege ya kate hau tondu ni hakirwo nyumba ndaihu muno na gutiagireire ya nä tukumenya no totoro nä gitonga kimwe gia a powerful Northern Kenya politician niwe urakithia nyumba icio na aria maraka itiguthario nyumba igakwe thie muno ndege giuka kumbano ne ikurukaga igauka ikaga ru haguka kwa yanjirie kuraihu wiroka ikagwo rimwe na kwanja rindi kibuke no yage clearance na guthe indo ingi ru nduratuika kurogia ruhuho runene ni ugwati turo no mwaki haya undu ucio ngi hau rugongo ngathiti no raiga atiriri hari thukuru ngiri kenda iri koragwo cia secondary iria ciana iria ndagwo ichuzire kana icagure ri ni undu wa grade na 10 iri tamaka cia thukuru ngiri nya na magana mere ma 50 no cio tuzirathondekirwo wirona ni agwe thukuru ingi gukorwo citari na arutwo oguo nuthu ya thukuru ni kwaga arutwo ire aregwo ni andu thengi wa githenji ni iraregwo tugucirora tukimura ngathiti otoguo ndai kwira tukoro na Samuel Bogwa wa Kiringa hindi ya ithaa ria thaa 1 na uri umemerekia murihire nigicoka tukorwo na timu ya Inoro rucini igithi twihare bitika iharo-ini tukoro na Festus Lango captain odumwe na Super Lady Mugure wa Karuiro ithaa ria thaa 2 koguo ni twarikia kama ni gukuhe rutha twarikia kumuramura ngathiti ri na with all due respect ri ungiwa ni kunjikaria nginya turikie ri I have no problem if you wish to leave no wega titagoko kubago no mudagenda gutwarariria Kamau ri 2248 no namba itu ya SMS kabisa Nwega muno riu reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Mumbunge wa Naivasha Jane Kihara ni araikirio ngono ari mucii gwake mwena wa Maraigushu Naivasha na gutwarwo ceceni ya borithi ya Naivasha kuria arandikithirie ndumiriri mbere yake atwaritwo ceceni kana ofici-ini nene cia DCI guku Nairobi. Kihara uria waritie kana uraririe thutha wa kwandikithia ndumiriri yake borithi-ini ya Naivasha araugire ati ndari araheo gitumi gake gia gukorwo agikio ngono. Arauga ati kana ugite ndari araheo gitumi gake gukorwo agikio ngono gite mahitia ni kumwethera maramwethera makumwagagia. Senator wa Nyandarua John Methu uri urekinyirie session-ini ya borithi ya Naivasha araugire de matikuigwo ehio ona aruna ao maikio ngono. Kihara ikitio ngono thiku imwe thutha wa gwathwo ekinye ni ruhonge rwa DCI arumiririe ake makiyumirie na njira nene session-ini ya borithi ya Naivasha. Niko naye naweza kusaidia hao na investigation. Kwa hivyo sijui nashikiwa nini na sijui ni information gani wanasema naweza kuwasaidia. Nasemekana Samo nilitoka Nairobi, director ananigoja Nairobi. So hapa ni kuripoti, tumeripoti. Wacha tuendelee. It was fish finding. Anatafuta ni gani inanifaa. They are not sure what I did. Do you think wananipeleka na hii alafu wanasema sio hii, sasa ni hii. Mimi sijaingia police station maisha yangu yote. Sijaandikwa kwa hiyo kitabu. Na mimi si pastor. Yeye nasafanyanga ni siasa. So wacheni twende tukasikie mbele. No ugithina turathio na mbere na kurehera mohoro ma maitu na njira nguhima ithaa riri na uthuthuria wa mwiri wa Peter Macharia wa ukuru wa miaka 21 uria woragirwo mwena wa Kagumo wonanitie ati akuire kumana na nguraro cia rithathi. Nake Edwin Dabiri wa ukuru wa miaka 25 uria ukire mirorongano-ini ni arathikirwo mwena wa Kiandegwa kaunti-ini ya Kirinyaga. Tena turamenyithio ni mwandiki wa mohoro kuma mwena ucio Boni wa Thuku. Nikigiriko na maithori ma family ya Edwin Dabiri ya kugira mwana wa uhoro na uria kuhithukite ati uragirwo na njira ya kuhurwo rithathi mothe-ini wa Sabasaba. Arata na andu a family makiuga ati mwana wa arakuire tuhu na maafitha borithi marenda kuhithania na uthuthuria ukuona ati hau kabere marutite riboti mugaru na uria kuri nginya ni harakinyite handu thirikari igatuma nginya pathology uria atagireire na ni twatuika wa gutumiro pathology wa thirikari ni turabatara tuheo kihoto kiria kiagireire tondu undu ucio nginya ona DCI mari oho undu ucio ugikika na wari illegal utiari wa kihoto umuthi ni rio gwekika uhoro wa postmortem wa kihoto. Maugite ati no maguthie na mbere na guthingata kihoto kia mwana wao na kuria moritie thirikari kunina njoragano ya ciana kuona ati ni ratiga maithori ma ngororo hamwe na ma meciria. Tondu nuga no hoyaga Ngai ri
niki utangithie thi uthie thi tafadhali we andu aya uri emergency mwanda ici ni guthira ndaguthaitha ciana ici na future utoro we ho no agereire no ciana ici gatitwo short ni rithathi ri ucio tio solution ndaguthaitha ona wenyenyekea president ona wenyenyekea ndaguthaitha ngai imwe ni arona no undu ria thirikari ireka ma itireka uria kwagireire ona nikaba kuthikaniriria na mathikiririe ciana ici citu uri iruga tondu ma nitutete ciana nyingi muno na anake ni ituge cia gutirira bururi. Nakuo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya thibitari wa Kĩrũgũya nĩkuo famĩlĩ ya Peter Macharia ĩgĩire na ihomoka thutha wa mwĩrĩ wake gũkorwo ũgĩkwo thuthuria thutha wao gũkorwo magirĩkĩte kwa ihinda nĩ kwaga mũthuthuria wa mĩĩrĩ. Famĩlĩ kũhetũkĩra wakiri wao maugĩte atĩ mũriũ oragirwo nĩ maabithaa a borithi makiuga atĩ nĩ magũtacũkia makinya ma gũthitanga rũhonge rwa borithi oro hamwe na thirikari. Kuringana na utarĩria wa ndagĩtarĩ arauga yari excessive bleeding ni undu wa rithathi ĩyo ũrĩa yaingĩrĩire mũgongo na ĩkiumĩra na mbere, koguo ni undu wa force ĩyo mwana ũcio nĩ ableedire thĩinĩ na nja. Wamenya na ukweli ni ati Macharia oragiro ni rithathi na rithathi yaikirio ni mũborithi na thutha ũcio Macharia akiura makiria na nĩ unekangire mbaru ciake na nĩkĩo Macharia tutigire tuge kiu ni kindu kirio ni ikinya rimwe. Next tugukinyithania na IPOA na other investigative authority to make sure ati kiboto kia Macharia ni kioneka. Macharia atanyĩtwo gũgathikwo mũthĩ-inĩ wa Jumatatũ kwao Kagumo. Na rĩu magĩtwĩra batina kĩgirio na kĩrĩkũ gĩa gũthika mwĩrĩ ingawanje ministry ya IPOA nĩ atu promise ni megukinyana na ũndũ ũcio nginya kĩhoto kĩa mwana witũ Macharia kĩoneke. Nĩ twarĩkia gũconfirm maũndũ arĩa mothe matũmire Macharia akue na twahota kuorayas na the church that is the father in charge wa Kagumo parish atwakonfirm ati mathiko magakorwo ma Monday. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ wega mũno Boni Wathuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Famĩlĩ cia arĩa marathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba na gũkua kaunti-inĩ ya Meru nĩ morotete rũhonge rwa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi IPOA. Nĩguo atĩ nĩ marathoga na gũcerithĩria maumĩrĩra ma ndagĩtarĩ ma kuonania kĩrĩa gĩakĩarĩire andũ a famĩlĩ ciao. Famĩlĩ ya Gregory Mũrĩithi mũhũranĩri wa ihoto cia mũndũ kuma kaunti-inĩ ya Meru na famĩlĩ cia angĩ erĩ nĩ macakaĩte kuona atĩ riboti cia maumĩrĩra ma mĩĩrĩ ya endwa ao ndĩrĩ irarekererio. Nĩ maugĩte atĩ mageria mao ma gwethana na mũtaaramu wa mĩĩrĩ wa thirikari gũkoretwo gũkĩringa ihiga ona thengia wao kwĩrĩrwo atĩ nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mwana wao. Maugĩte nĩ ũndũ mahinyĩrĩirie kĩmũhuko na ona meciria na rĩu ihoya rĩao nĩ kũria thirikari ĩtabanie ũthuthuria wa naihenya nĩguo kũhoreria ndeto ĩno. Mahinyĩrĩirie atĩ makoretwo makĩũrio macenjie mũthĩ wa mathiko o hĩndĩ ũndũ ũrĩa ũramahatĩrĩria ngoro na meciria. Tumehuzunika sana, tumeshinda hapa kutoka asubuhi, tulikuwa tumekuja ndio tupate daktari wa serikali wa kufanyia mwili upasuaji, na kutoka asubuhi tumeshinda na maofisa wa IPOA. Hao wametufeli sana vile tunaona. Kutoka asubuhi wametusungusha, wanatuambia daktari hapatikani, tunashindwa ni aje daktari hapatikani, na haya ni mambo ambayo walikuwa wamejua kutoka jana. Juzi tulikuwa tumewasiliana na wao. Kwa tuna expect story itakuwa imeisha mpaka saa hii. Sasa kwa IPOA, what we want, sisi tuko patient. Hata kama ni usiku, watutafutie pathologist, tukue tumesaindika na tumalize postmortem. And to the government, we want justice to our family. Hapa asubuhi hakuna pathologist wa serikali, tuko hivyo tu, yani hatujui cha kufanya, tumechanganyikiwa na kila kitu. Kesho tumepanga mashishi. Sasa I don't know what to do next because ni jukumu la IPOA kutafutia pathologist wa serikali, lakini saa hii wanashirikiana na serikali kuficha ukweli. So PI officers are patrolling in those communities, in those families to try to intimidate them, kujaribu kuwatishia ati kwa sababu vijana wao wameuliwa kwa maandamano. We want to say this very openly that protest is a right, a constitutional right, na hatufai kutishiwa pale tunapotaka haki kwa wale ambao wameuawa katika maandamano.
na nigwera twambe twikire rohani tugicokera niguo kumenyithia riboti ya ica ikuhi igie ikiro cia githomo guku bururi-ini uria yumburitie mathina mahana atia icio tukumenyithio ni Wangui wa Mwangi twacokereria reke twambe twikirie oro hanini. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kama unyitanete nanu kama murabanga maundu mothe. Kinya ndungihota kwaria nanie na njira njega. Horo wa gutinda akirwa na gukoma giti-ini. Tocua tukitie Mr. Sha maundu-ini mothe. Ngai no aramenya uria areka kana arabanga atia. Sorry muno. Riu ni ndacererwo. Ni ambeje ki atia? Weru wa bohorere no kunde ngirathi ya mai. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwigwatira rwimbo ruru utasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio. Riboti ya ica ikuhi igie ikiro cia githomo guku bururi-ini ni yumuritie kana ni tumurite mathina keheri maria magomeire ruhonge ruru kuma nathari nginyagia thukuru cia kothi cia moko. Mamwe ma moritu macio ni unyihu wa arutani gukiringithanio na muigana wa arutwo na agi wa miako ya bata ta cioro na rabu. Mathina maya nimo marataririo ta muhinga riri gikundi kia mbere kia arutwo mutaratari-ini mweru wa githomo wa CBE merekeire guthie thukuru cia senior ona gutika thirikari yugite ati muigana wa arutani nduri haraihu gukinyanira na ikiro iria ciagiriire. Wangui wa Mwangi eno horo makiria wigie uria githomo gitarie guku bururi-ini. Riboti ino ya ikundi cia Zizi Africa na usawa agenda iria imurekete githomo bururi-ini kuma onathari nginyagia thukuru cia TVET yugite na gutuika thirikari ni ikireire kuheana githomo kia muthingi kuheana utingia ru githomo-ini giki amu arutwo 4/10 a grade ya 4 matingithoma rugano rwa githungu rwa grade ya 3. It is scary when you look at grade 6 because we still have 3 out of 10 grade 6 learners not being able to read and comprehend a grade 3 story, meaning they are leaving primary without acquiring foundational literacy skills. Thukuru-ini cia JSS riboti ino yugite kuri na unyihu munene wa arutani na arutani aya mari na murigo munene wa guthomithagia nginyagia mathomo matathomeire thina uria wihiriirie mathomo-ini ma STEM kuria thukuru gicunji kia 35% itari na murutani ona umwe ona gutuika thirikari irauga unyihu wa arutani nduri iguru uguo. I know that this picture must have changed now because there was recruitment of teachers in January.
and that recruitment emphasized recruitment of STEM teachers, but I'm very sure that the picture is not entirely corrected to the level that we have the national ambition of transitioning 60% of the learners to STEM pathways. 12.6 million divided by 434,000 teachers employed by the government of Kenya. So you get 1 to 29. The global UNESCO recommended student-teacher ratio is for every one teacher for senior school, or rather secondary school, is 1 to 35. For primary school, or what we are calling now comprehensive school, it is 1 to 25. Rĩrĩ arutwo a mbere rungu rwa mũtaratara wa CBE merekeire gũthiĩ thukuru cia senior. Riboti ĩno ĩrauga arutwo gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ 100 marĩ na ũmenyo wa mwerekera wa gĩthomo ũrĩa marenda, aingĩ magĩthura mathomo ma STEM. Arutwo a imwana marĩ gĩcunjĩ kĩa 68, nao airĩtu gĩcunjĩ kĩa 59. Wagi wa indo tarabu na mĩako ĩngĩ ya gũkinyanĩria mathomo ta ma kambiuta nĩ mũhĩngo ũngĩ mũnene. Riboti ĩno ĩkiuga arutwo gĩcunjĩ kĩa 48 tu a JSS no marĩ na rabu. Mwandiki mũkaru wa gĩthomo Julius Bitoku arauga thutha wa gũkinyanĩra kwa mĩhang'o ya arutwo gũthura thukuru cia senior iria marenda gũgathiĩ mwaka ũroka, makĩria ma nuthu ya thukuru cia secondary itirĩ na arutwo morĩtie gũthiĩ kuo. More than 5,000 schools out of the 9,700 did not get any learners select them. Reason is because some of these schools, maybe the learners do not prefer them, and other reasons. Kũringana na ataramu, mathenya marĩa monekete rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa andũ othe handũ ha gũtigĩrwo thirikari tu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa Inooro rũcinĩ kana ithaa rĩa thinacara, na mohoro mangĩkoma mukĩra ona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku hĩndĩ nĩ kwenjĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Bida nĩ gĩcoke gĩthĩka harĩa kĩunity gĩthĩka mũno. Pastor Bernard wa marema wa PCA kũrĩa Missouri US, Lawrence Dekera wa Texas, Charles Wango wa Atlanta, Masha wa Amazing harĩa Gĩkomba, na mũrutwo Dr. Paul Kifishon ndakuona harĩa ũrĩa ũranjĩra njoka gĩthũngũ Daily ũranjĩra ngũhanĩre pole kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa ũranjĩra mwene mũtigĩtwo nĩ mũndũ mũmũruta wĩra nake kugwa fresher aranjĩra mũramũhurukia mũthenya wa ũmũthĩ ati etagwo rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩkwambĩte kũrĩa etagwo Mũciri na mũramuthika etagwo Kennedy Mũciri wa Ngũgĩ ũrĩa mũraruta wĩra nake na mũkũmuthika kũrĩa kana mũkũmuhurukia kwa kũrĩa mwena wa Kamba Gĩthũngũri kũrĩtwo kĩa Nũgũ Village. Pole sana mũndũ gwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dailies na Fanate na rĩothe mũkĩruta nao wĩra nĩ gũtigwo nĩcio mũrutaga wĩra hamwe nake. Harĩa YouTube ngũthoma ndũmĩrĩri ciao makĩria hĩndĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ tondũ ndĩramenya andũ ta Kiki Wapu, andũ metagwo Nionate, andũ megwĩtwo Peri wa Gakai na angĩ aingĩ mũno nĩmeko magetera tũkuga atĩ ũhoro wa ngucanio ya thakiro ya final gatagatĩ ga Chelsea na timu ĩgwĩtwo PSG, no hĩndĩ nĩ hĩndĩ tũkorwo tũkĩthiĩ mbĩtĩka iharo-inĩ. Kamau Ndero geria gũsave mathaa nĩkĩo ona ndatengera ũguo ngũhe ndagĩka ĩmwe ũgeithia andũ erĩ atatũ cokererie na ngathĩti. Yes, nĩ ndamageithia othe hatarĩ gũcagũra. Good morning. Thank you. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apu na time bei aiga thĩinĩ wa Inooro TV. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Hello, Pragia. Hello?
Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiurio kou. Na nijui no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wi haha riu. Kurera kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai, njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold. Harira tuciaku na ngofia yaku ya Setson ni amu ni tugakorwo tugikunengereria nyimbo cia aini megatu a country music kuma kuri aini aria wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ tutangirikia magiguthuthira. Mwago uyu gakorwo gitelefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wigwatire tikiti waku kuma Ticket Sasa. Tugakumemerekeria mwago uyu imwe kwa imwe kuma station ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarubeta. Oyo. Umete kuwethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa Wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarekanira. Na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me. Tucerere ofici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Nĩ mathaa mega wa gĩthĩnji ma kũmuramura ngathĩti. Hakiri ũndũ ũngĩ nĩ tũingĩre ngathĩti-inĩ. Na tũkwanji na ngathĩti ya Daily Nation. Hena tũbeca twĩkĩrĩtwo haha mũndũ agatwĩrirĩria. Gaka nĩ wanjĩra gaka nĩ ngirigana. Ici nĩ ngirigana igana. Na nĩ twerũ, tũnoti twerũ no gagũteme. Rĩu gakoragwo na mũhũri wa karatathi yako handĩkĩtwo CBK. Gako haya nĩ ũneagwo.
wamenyire atako kandikitwo CBK ndane mundu kaundu kanyitanite yo ndamurutire akinengera tagaka na ndaiguire wega muno no tene ndirigite icio ni igana rimwe rinyitanu riu turakirwo hena counties ithathatu kuma riria twagire na devolution ri mwaka wa 2013 cikoretwo igitumirwo mabeca kumana na he kindu gitagwo equitable share equitable share ni kigina gia kuiganania ikira kigayagwo ni almost everyone haya hena kigina gia kwao mbeca iria meyoeire na ni hari mbeca cia kuheo iria cietagwo grant dukuratika atiriri county ithathatu nicio igunĩkĩte na mbeca iria andu meyoyagira mbeca icio iria ciothe hamwe ri ciroka ciringi tirilioni 3 na bilioni 700 counties icio ithathatu Njoroge nĩ irĩkũ na igunĩkĩte na mbeca cigana Nairobi nĩ kũheanĩtwo kana Nairobi nĩ hetwo ciringi bilioni 305 na 0.7 nĩ kuga nĩ milioni 700 etiguo ni ndokaire point ndogathake nayo ndogathake point yo he bilioni 0.7 he bilioni ni milioni 700 yes haya Kiambu yana heo ciringi bilioni 155 na milioni 400 ndenda gukuria atiri mbeca nĩ tucionaga ũngĩingĩra macinani wega ri ũngĩtĩkĩra kwehera bara ya Kiambu Nduberi guthikino ũngĩingĩra nja wako uri nĩ ũgũcikora ndonyera ku thĩinĩ tũbara twana thĩinĩ haya Kru icio nicio Akiambu magirie guthuria kana tugutagire kumurika ne macionaga weheretie kwamba kuri handu mishara no ndio ciri ha mishara haya kundu gwitwo na Ikuru ring ne bilioni 141 na milioni 100 kundu gwitwo county ya Turukana ne bilioni 127 na milioni 600 Kakamega na no kuri andu ingita Kiambu ri kwina bilioni 126 na milioni 400 kundu gwitwo Mombasa kwana koroka na mahetwo kuma 2013 mahetwo bilioni 117 na milioni 300 toto yo yothe yatarwo iroka mbeca cigana wa githenji tukona county ici ithathatũ ri cikwirie kuninga trilioni 1 hari trilioni 3 iria iheanagwo ri kana iheanĩtwo ri trilioni hakuhĩ imwe ritwo ni county ici ithathatũ tareke tuthie karatathi namba 4 tuone niki kiroragwo nigetha mbeca iheanwo na percentage ya mbeca icio haria ithiaga ni kuri cigayanĩtio maita mana ni kuri first revenue sharing formula ya mbere yugaga atia population ri yaheagwo 45% angoro muraheo mbia ri gicunjĩ hakuhĩ kĩa nuthu gĩkwamba kũrorwo ũingĩ wanyu haya mbeca ici cia no nginya ri ati no nginya othe mamba kunengerwo 25% basic equal share uguo niguo kwari tene hindio ni ya 2013 nginya 2017 one ni undu bangitwo kuma 2013 nginya 2030 no ricio ino yothe ri irarorwo kuma 2013 nginya 2030 riu ni yacokire gicenjia no tukwamba kurorera ria 2013 nginya 2017 maheagwo atia haya one good poverty kana mathina ukiari kuringana thina uria wi kundu ri hena 20% ya bia icio haya unene wa itura ri angore Turukana ithiti nene ki unene wa gwa kilomita kwa mugunda yaroragwo na 8% physical niki physical ni mathafu maria ni maundu maria murenda gwika physical ni tariri murabanga physical planning murenda gwika atia haya mibango yo ri nayo ni igagirwo 2% mwaka wa 2017 2018 2019 2020 tugicenjia population ndia cenjirie irathio na mbere na kuheo 45% equal basic equal share kiongerekana kamwe gioka 26% ukia tugitunya ciringi 2 igioka 18% haya tukiongerera land area igikara uria yari 8% development index kana uthi wa na mbere tukiutunya imwe tukiongerera tukieheria yari physical responsibility ho tukiongerera kindu kiretwo area twatunyire mweri tukimetua ya development index nituke riu haha turi mwaka uyu basic share index ni ya haruruka yoka 20% guma 25 uingi wa andu wa ikara 18% haya no anyihire riu tene imenya yari 40% wari 45% riu ni hoka riri maundu mangita ma ugima wa mwiri tabecoke thutha hanini tene ri miaka ya nahu kabere andu maraheagwo mbia kuringana uingi wao undu ucio wa uingi ni weheretio wa population ukarutwo 45% uringiti uheretio na ndu tero iko ni Kiambu for example ri Kiambu ngiaregerwo ciringi taru hari 1000 ri Kiambu ngiaheirwo ciringi 450 ndu wa uingi wayo riu iraheo ciringi 180 imagine haya gukorwo wa mwiri ni wokire 17% na riu to health index ni kuganania hari andu makinyanĩtie uhoro wa ugima mwiri kana mathina maria mekuo haya ni ciothe uhoro wokia ni wagwithagwithio woka 14% ni twarehe ngirigaca yanengerwo 10% iyo ndiari kuo tene ndiari kuo ni kureho yarehwo ni twarehe land area uhoro wa unene wa itura ni twarehe riri uhoro wa kuhingurana kuria matura-ini rural access iyo nayo ni yekirwo 8% urban households
5%. Nicio gutiari. Ici ni goka cioka. Riu kwenda ngerenda kurehwo. Riu ino niwe kugayania riu wega. Ino ikugania wega tondu ikurora andu population ya cokio ciringi 42 hari igana. Mbeca cia no nginya ciuke 22%. Mundu bururi wothe ukagairwo o mundu akagairwo ciringi 22. Koguo ni totally ni ciringi igana rimwe kama witiguo. 42 cigothie ni undu wa riri. Uingi wanyu igana atia? Ciringi 22 nacio cirore ni undu wake. No nginya mundu therairwo ciringi 22. Thina uheo 14%. Kuringana na ukia wa itoro ria nyure ni mukuheo 14%. Na ndie ndamenya thina uroragwo atia. Thina niki? Tondu tari uri mundu we Korogoco ri no erwo na thina na ku niku ni Nairobi. Haya mundu Turukana na niku muri no erwo na thina muingi. Haya kundu mundu we Lamu ri kuria turore kwina ruriri rwitagwo Bajuni na gikuo kiingiri no erwo ena thina muingi. Tukura twarora ki itigo ndiroria thina niki ona mundu we rari Kiambu ri. Haya gicoka ngiurio ni mundu atiriri mundu we na gakuota haria hanyu magumu ri gakuota ka mugunda mundu na gakuota kuria Wanyororo B kwa mundu gwitwo Kamau Alanet ri mundu we na gakuota mundu we na ngamira 10 North Eastern ri mundu uhandite mugunda wa matoke ukaihura matoke Githii ri andu acio no na thina kana ukurora ki tariu uyu we na ngamira ri ni mugitonga kinene muno no kugitwo kurona iguaga ringi ukirwa ati Turukana ri tondu gutire na thibitari ri na gutire na barabara ri yaramire na gutire na mai ri gwithina die damenya thina uroragwo ki ino gia income distance ri ni magariti gutariria igukorwo ikirorwo naki iyo ndiramenya ni ki kiu gikihetwo 13%. Reke tuthie page 7. Okay. Abuge aguko Mount Kenya page 7 muthenya wira ni maracemanirie na marari mukawa witagwo Enashpai kuria mwena wa Naivasha. Mena gwataniro yao mareta Mount Kenya Parliamentary Caucus. Macemania matongoretio ni Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa Kikuyu na niwe mutongoria wa aria aingi ni maragire na itua ria hamwe riria rirathomirwo ni mũmbunge wa Dagoretti South John Kiarie. Nacio ndingi mukana ni murata wakwa. Murata waku njuraga wa githinji ndumiriri-ini ya githoma tawo JK KJ. Murata waku ni ucio urona haria githoma statement. Ni ndamuona haha ndona mariganitie na mheshimiwa mũmbunge wa kuria Laikipia East ogwetwo Mwangi Kĩũnjũrĩ mutongoria wa kiama gia TSP. Ni ndirona Mami Mwega ucio ni mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua. Ni ndirona Duncan Mathenge ucio ni mũmbunge wa Nyeri Town. Ndaikia ritho muno ni nguona Murugara George Murugara uyu oi watho nyonaga oi watho muno agicira. Murugara ni wa Meru kana ni wa kuria Tharakani ni wa mieneo ni wa Tharaka ngociria. Then uyu ni uriku akiraga kofia ha muco biu nitamakadira mutheria uyu nani ndira mutheria. Haya riu Kiarie ni aragithomire statement na maraiguithaniria ati mundu wothe gwikwa uthuthuria Baraginyo wa andu kuragwo na indo guthukangio hindi no ya maandamano na Njoroge mundu kunyitikana heitemia temire anyitire maandamano-ini uthukangia wa indo kana njuragano mundu cio kwe murigo mundu ewe wika wamenyekana ati ni waheanire mbeca cia maandamano wamenyekana ni wacoceirie andu mathi maandamano we mwenyewe ugirwa riwe ugacire niguo statement iyo niki ukirire nguthikiririe muno kiriko ndona niyo ndirarora statement iyo rathomirwo ni Kiarie itorkurati katiriri thini wa marurungano eno ri Mount Kenya niyo region niyo yari the most affected. Yes, marauga atiriri there should be no sacred cows. Uti mundu agirie kuiguirwo tha. Kenya is a democracy governed by the rule of law. Bũrũri wa Kenya ni bũrũri ukoragwo na wiyathi no ni ukoragwo gukirorwo uhoro wa urumiriri wa watho. Mr. Githinji, no one is above the law. Mr. Kamau, I agree with you 100%. We cannot allow a few people to hold our country hostage. Tigitikira kunyitwo migwate ni mundu umwe kana andu anini. Gakundi ka andu anini. Reke nginyi hau njigwe mwiroreri nake kutwira atia uhoro wigie itua riri ria abunge a Kenya Kwanza kuma Mount Kenya aria marari kuria Naivasha. By the way, Njoroge hanini turi atongoria giko ni agayukanu muno ona Kenya wenyewe ona mukenya wa muria bũrũri hana ati ari kuraringana imwe na uriku undu ni mwega hari ruriri na hari bũrũri itari ndundu ri guthagwo na njugume imwe hau ka ndori ongathithira turiri mutongoria wa kiama kia ODM
mutongoria wa kiama kia ODM. Chairman wa ODM kana Raila Odinga. Asa. Leader kana chairman. Chairperson. Chair netagwo Gladys Wanga. Na noe governor wa kundu witagwo Homa Bay. Muri miaka imwe nake. Turi amarika mamwe. Miaka ni imwe. Haya mundu gwitwo Gladys Wanga ri arauga atiriri ni maretikira ati ni mari ngwataniro ya kiuteti na kiama kia UDA kana kia Kenya Kwanza na makaiga atiriri ni mathondekire MOU mweri wa 3 na ni mekumirutithia wira nigetha thie etuikite kiritagwo thirikari nyandanduku. Akiuga uguo ri tarora page 6 reke ngwire ngwataniro ya rauga menayo ri ikurirwo maitho ni andu a ODM take na kwa ODM maramihura ODM ni retanite mucemanio uretwo National Delegates Conference mweri wa 10 na magacemania gutua itua ria kana ni meguthi na mbere guikara nyumba iyo mena UDA kana kuma mekuma niguo ODM kiama kia ODM kirorete miaka 20 kuma giokire mweri wa 10 niguo magacemania mecirie rucio rwao ngiarwa kiuteti riu October niguo tukamenya atiriri kana uhiki uyu kana kuiguana kiuteti kwa UDA na ODM ndio kithurano giatagwo ko gikianirirwo by the way githurano giako kia ici rero 6 na kiria reke tweterere ndikwenda kwenyeria andu acio IBC tono yona matie mararikia kuhata nyumba by the way maraingirire ndio kwenda rukunguru ingi muno miaka 2 gutari kwaingira mundu ri nyumba na rukunguru ingi ona marurenda ma boboe reke tumahe ihinda mathondeke nyumba yo ya wega no riu ni ndirona ha atiriri gutire Sifuna niwe secretary general wa ODM arauga gutire kindu ta broad based haya na ugicoka ningi page 7 Sifuna ndenda kuigua horo wa thirikari ya nyandanduku ni ndona ni gwigana his family opposed a working arrangement with Ruto's UDA ndendaga kuigua ati he handu na aratwira tutige kuga ODM iko thirikari-ini tondu riga atiriri our MOU with UDA is merely a cooperation framework on shared interest, not a power sharing deal or coalition agreement. By the way jorie ri oguo ta mundu toiri hindi ria Raila Odinga marakurutithania wira na William Ruto ri ni ODM irarutithania wira nake kiri kiuria kiega muno haya hindi ria mutongoria wa ruriri ahitania na mutongoria ungiri ni ruriri rwa hitania na ona ngianjuria atiriri hindi ya minister mugikuya heo wira ri ruriri rugunikaga nake tuge mundu aheo taru ni ngithiwa ni mwita community ithio ni thirikari haha nene hio tono ikihe wira ndi na right ya kuheo wira ri iginene hio ri ruriri rwakano rugunike ingifutwo wira ucio ri ruriri rwakano rurire andu no macakae mauge ne wafuto so ngayuria atiriri tariu nie tungihitania na president ri nige kuyuke hitani nake kiki ciria twagire kiuria kiu ugucokerio andu aria mena murugamo wa kiuteti ri megukwira he mundu raingirira wa gweta uguo ikoroka page 7 hari athi kiama gia Gachagua gitagwo DCP na kiraiga atiriri nikira ruguririe andu aria makahuranira ituro icio ndakwira 6 cia MP na kimwe kia Senate na 15 cia MCA kiama kia DCP kirabire kiranirira andu eri na niyo Aden Mohammed uyu akarugama giti kia bunge kia Banisa ikoragwo kuri Mandera County maracoka ni maronire mundu retwo Edgar Busiega ucio kurugama na kiama kia DCP kurorera gitura kia Malava constituency kira ikoragwo kuri Kakamega na riu no gugeterera tugetereire muthi wa kwanirirwo kwa ithurano ici ni IEBC mundu gwitwo secretary general wao ugwitwo Cleophas Malala arauga atiriri maratanya ati ni magakinya 50%. Ona Malala by the akoragwo secretary general akoragwo deputy DCP party leader deputy DCP sorry secretary general Malala akoragwo munini wa mutongoria wa kiama kiu kia DCP na raugire marenda gwacinda makiria ya nuthu ya ite iria ciokoro igithio githurano kinini riu ni itanya riao page 13 page 13 my brother Mr. Githenji turerwo borithi ni wandu aria most corrupt bribery prone public servants
ati kurati katriri andu na manyitiririe ngerenwa ya ungumania guku bururi-ini aria marutaga wira gwa thirikari kana mwena wa thirikari gututa public sector aria mena ngoga na matikuhiririo ni number 2 ona number 2 ikuraihu muno niguaga a distant second ru number 1 mutari mundu murashindana nake with an aggregate score ni korana mundu gwitwo Professor Kipshone yokwira haha hena empirical data empirical ni kuga hena kindu gya kuonania niguo ri mena 84 out of 100 ino ikoragwo AA ena ti minus ni A ndugamu ni andu megwitwo ruhonge rwa borithi no riri wa githiji uria etithio tuheaga thigari mbeca yes eto ithuira ia tumahakaga yes koguo ona makiragwo ni kiorona riu matiretwo most corrupt na gatheti ya ne kaundu kega yauga most bribery prone nikuo kwina raithi muno kuhakanwo tondu niki gituma andu mahakanaga ni tondu wa riri Kamau reasons for paying bribe varied with 33% said it was the only way to access service ugo nikuga atia nigetha ukiheo utungata wa thirikari 27.7% paid it to speed up service delivery nigetha undu uri urenda tuge ni kibande urenda ri for example kiume na ihenya ri ukaheana kanyamu while 18.6% paid to avoid problems with authorities na acio angi nao makahakana nigetha wehererie ngori now the problem is here thina ni wiha haradi thina naho kurachika atiriri what happens when someone doesn't have money to bribe officials for crucial services such as police help, business licenses or motor vehicle registration? Guthiaga atia hindira mundu aga mbeca cia kuheana mahaki nigetha ahe motungata mabata muno to teithio kuma gwa borithi license ya biashara yona kana wandikithia wa ngari. Youth aged 18 and 44 were the most likely to report having been asked and having paid bribes. Andu ethi agatagate ka miaka 18 ginya miaka 44 haya withi ni urabatire ri mundu muthi arataro ni 44 years ni turehereire withi riu ritutiri andu ethi acio muno ri ni kurarifotirwo ati manorio na makaheana mahaki rugacuka it appears the system knows these young people are vulnerable and forces them despite largely unemployed to pay for what should be free. Kiria ki atagirwo kurihira ri agakora ni kurihira tondu wakwaga utauku munene mwandaduku wa maundu ona kuongerere gufuswo ona ndai na bia no taruri taru mundu arendwo ari ahakane nigetha arige speed ya passport yoke ndari nige arendwo ahakane nigetha license yume na ndari he handu ndiarikana kirikaniro-ini ndiarikana ibuku riri kuriugaga atiri hari twatiriri Njoroge iguithania na mukunyiti atana gukinyia kwe mutuaniri cira ndiarikana haheretwo ugu kirekano nikigete aria na mukunyiti atarera gutwara kwe mucirithania atarera gukinyia kwe judge no akigwa muthigari no wakimwega 50 igana ri nikio marerwo ti corrupt but they are bribery prone. Haya no na borithi ri wira uria arutaga ri mahaki ni raithi muno gutwarirwo angiona ni gutwarirwo matwarirwo mahea borithi. Haya no riri kuratika atiri Kamau borithi ona ni metagia kanyamu kanini muno no ni gukorwo ni aingiri na kuria makoragwo ni kuingi kuria kungituma kuhakanwo ri nikikuroreka tario matongoretie no ma accountaga 40% ya mbeca iria cia ungumania citukagio kwa thirikari wagithiji ngori ri ungithi handu uheo utungata ni mundu ri ukene umuhe kindu ri ucio ni ungumania ucio ti ungumania no agikwira ndego gwikira uguo ta mwikiri undu ri ucio ni ungumania no ungithie tari uheo tuge ringi ngari ni kuhutio ya hutio muthigari ni aguteithia go process maundu ma nigetha no insurance umwira thengio nyita ngiri no nywe cai ko ni kumahaka kumahaka ndigwicira kuringana ni kumu appreciate ni to rengi ukagucera kwa kama uhe tumai kana heo gacai niki ndeka nigetha uhe ni gucera wacera yes muiko we ni mundu mutugi ni mutana tuthi page 23 no ungijira atiriri ndukunjikira uguo itari na mbia ucio ni ungumania kana unjire atiriri nigugwikira ono no nginya wikiona ucio ni ungumania. Page 23 my brother, page 23 ateka muri ndio bakoroga ma page 16 hanini nane ujitekeria gukararia hanini ucio murata na kene Jesu wangorire ndi mugwire ni murigo hena story igire cie page 16 ya mbere ni turaririo horo wa riri what would you classify
a hardship area. Turoririo ngo thirikari ne thikagiriria irarugamia uhoro wa arimu kwamba ko implement kana kwamba kurutithia wira mutaratara ucio wa kuga ati kundu ni kumu kana kundu ni kuritu kurutira wira niwe neke kureheririo riri kureheririo hardship Turukana ireherio Samburu Marsabit West Pokot Coast na Northeastern tondu guturia akwira gwate ni hardship na ni gwakire riu ni gwakire devolution na gitumine kekero ati ni hardship ko gwa githinji ti tondu nditataga kainge mbura na tiga uguo ni reke ngwire kira tamando marire ni tondu ni haga allowance ni allowance ireheririo ni ko discontinue ko hena tondu kuratwikire riu ko ti hardship no kundu kuria kuratuka hihi kwe morito maingi muno Kenya kundu kuria kurito muno Kenya ni Samburu. Why? Samburu na ndikwendete muno Njoroge na nitore thie safari ya Samburu Samburu gukongoro ni yakwa muno Samburu is probably among the harshest places to be in Kenya ni ndu wa kuma ni ndu wa riri gutiuraga unforgiving weather riera rioru muno kwe riera ria kutiriega insecurity oneruwe no itoruma gutuke hardship and terrain terrain ni uria kuthondekwa ya kumbire uria wombitwo topography nake then decades long marginalization ni gutiganirie by the way ni uthia kundu ugathieta kilomita 50 tari rona nyumba ya mundu ono tari rona mundu handu mini nyogitia wone gathina ni hakumwade Samburu ne koru riu kuno gwikirwo riu hardship but at Nasula Lesuda mubunge wa Samburu West arauga the new classification is misleading and the risks deepening inequality no kuratikatire Kamau na no gwiciria ndreciria ni megucenjia uhoro wa hardship cenjia ikoro kwina extreme na moderate tadriri Kamau hardship ni kine mwira ritakire kuringana na understand hardship ni ki okay Samburu ne ndatekira kwe mathina Samburu ne gukora no ikare tari wona itharu nyeni no yumire Nairobi Samburu kuona kana gero rumuruti egere rumuruti Samburu kuona na irigo tari kuma rumuti na marigo maya ko Kiambu na Nyeri na Murang'a maya turiaga tuke irigo ri kuona kuria tari kuma Samburu by the tajira atiriri mundu gwitoka mawala net hewe no koro ndukumenya no ngejira kuma ndirathi rumuruti ngithie ginya Marirare ni ko Samburu ni ta kilomita cigana ndogungu hau ndoke ya ga gugikwira Marirare Mararao Marirare tu Baragoi hako ngegutagwo Baragoi ninge no waito kana ku thiini akweke mukuru njigwa kiuru muno Baragoi na kegitagwo Suguta Valley Suguta so Mararao Baragoi na ndethie Baragoi Baragoi Rumuruti in kilometers Rumuruti ni no ginya emenye kms karauga niki distance kana kota na bados de nacio ni kilomita 109 kilomita igana ria kenda kuma Marirare nginya Rumuruti eta kuma Nairobi guthi Naivasha ni kilomita igana ria kenda na ni guhitoka ni gukinya riri Naivasha ni kindu kilomita 90 kana 89 ugo 87 kundi gukinya hakwi haria girigiri haria turi ya nyama kilomita 109 na ni farete njaga ni yathondekirwo iri na rami yathondekirwo ri ni ndioi no ndirakorire na rami hindi ndirathire Marirare ri ndirakorire na rami urare Marirare ndathite Marirare hindi turahingite January ria mbere guthie Samburu ngathire December ya last year Karo ni awa Ng'ondu na Sylvia wa Karuga na ngithingana ni bururi no guo roria ri poor mobile phone network coverage poor infrastructure in the region na kindu kitagwo insecurity na drought no hatigakorwo ni mubango bangitwo ni thirikari wa ati kugie extreme na moderate nigetha kuhinyiriria andu aria meukia muingi tondu bururi uyu Njoroge ndiariaraicire wi thina kwina thina muingi muno no thina uyu witu ri ni kwa kuthira resources iria Ngai atuhete na njira iria yagiriire ati ukiotaragwo atiriri Kamau gukarorwo muonekere wa mbeca na tonua turia turaria mbeca icio uguo niguo utaragwo the total population size Y is the income of the individual and Z is the poverty line. Ni hari formula area ndatumira muthuri tawo Dr. Joe ile taragwo yokia no ruhoro wa hardship ri no ru ni kurega ni kugayanio igayanio kundu kuria kweru biu na ni kuru na ti kuru biu moderate no no mama maria magire ukorwo makirorwo maragire ukorwo na matinaro ni kuragire kurorwo riri insecurity omuka na drought gutiuraga ucoka kurorwo poor mobile network coverage na poor infrastructure ego korwo nginya gutire fara in fact Samburu ne korwo ni namba emo ya kundu kuria ku extreme
ina gukwata itataveta ina gukwata itataveta koru taitati koru ta Samburu Njoroge Samburu ni mateithio haya na Lamu ni gukoragwo na bara Garissa Mandera Wajir na Marsabit ni ngoro yakwa e Samburu Samburu ni mateithio ni tumagire ke me haraihu muno andu acio ni mateithio haya tungirora mafuko na how page yo page 16 thirikari ni rataire milioni 458 kuma mwaka wa 2021 thirikari igate mbeca atia you know how na nigwenda ngatheti icenjie ruga yuge atiriri tigute ni kuiyo tondu riri Kamau mbeca ciagithie ku mbeca no ciure tigo ndariguo yani thirikari irathite uguo na njira iraforwo milioni 458 nona kuma mwaka wa 2020 nginya 2024 ni urite ritete mbeca nyingi na nani cigathungu ni athuthuritie maundu maingi na reke ngore araruta ira mwega atuhithuririe maundu uyu gutongoria makitwo magnificent duo yes mena riri uyu no uyu ngitagwo Nyakango achio yani hindi ngatheti yandikite reckless duo na magnificent reckless duo mari unao ndigugweta haya magnificent duo mari rikura tikatriri mafuku maria maheanagwo ni thirikari mathukuru ri kuri ko bia ciureire ru thirikari gakorwo mubango uria yekire wa go procure textbook through pre-qualified publishers no mathirikari ireagwo thirikari ya Kenya ni ng'ombe ikamagwo na uti mundu kana tumahuti gutire ukamiruta ngukoma iri bururi ni uri mbeca Njoroge iri agwo heto imagine ru milioni 458 ni cioro oguo ni undu wakirukiretwo textbook school textbook deals rimwe ndiuragia atiriri na no kweyuria tuta mundu ru hindi ria maundu ta maya meke kama thirikari kurio ri murigo ucio ogirwo kuithio no ucio ni murigo wa president ciria njega president agiuka kurora kaundu gothe kareko bururi-ini no ruka ingi tondu we mutongoria ri no kuwa murigo no nginya mucarie haria ukwihoceria no nginya kindu gothe thina wothe roro ukwihocerio civil servant riria maiya ri tondu no maiyaga thirikari murigo ucio ukuithio ni ucio uraiya kana ni supervisor wake kana ni munene wa bururi muthigari oya ka 50 ri ni kanja woya ni munene wa woya tugukwithia umurigo ucio ni cire twagire kwiyuria turi ta Kenya nikio ndakuritie muthenya ungi atiriri ni ithuo ruka ni atongoria itu kana hi atongoria itu mahano ithuĩ tuhana atongoria itu ni haria tutari na mweke wakorwo twi mwena ucio ungi wotongoria tuhana ina ithuothe arafu ngoria kaundu unjikire uchunguzi waku ri bururi wa Kenya ri ukone ukajira mande bururi wa Kenya ni bururi wa go produce kana ni wa go consume ithu ya consumer nation tondu twahanire supermarket ya mabururi mangi Njoroge ndonire matumbe marauma South Africa itunda riri ria gukaria rirauma nako ritagwo apple nginya iria ni riraingira guku ndakora kira kirambire gututeithia twatwikire supermarket ya thi no matumbe maitu na marambire kugia goro marahatire guteithia murimi itumbe ritirendia kwendio South Sudan tondu Sudan ni rendio goro kidogo na gitunguru itu kenja kwendio ku no hindi turarehagirwo itunguru guku na andu othe makagira guku turakona thina utahana page 23 haria rugongo ni ndeto cia kieha family iracakaya kuria Lanet na Ikuru Lanet ni kwa murata wakwa ni anyonirie gwitwo mundu gwitwo Kamau wa Lanet ni kigwati Lanet kuratuka kwina insecurity wagi wa ugitiri wa iguru muno Lanet Lanet ni ko MP uriku Lanet ni Nakuru East gucia ni gwa Gikaria ni guthukite muno niguo ta Kamau njira kana ni Bahati kwe party mwe Bahati na we party mwe kundu gwitwo Nakuru East hena mundu wa miaka 49 muri wake uronekire utetwo aretwo William Kamwaro ona kuri go mweri-ini wa gatano na kuratika atwarithagia nduthi akiinuka kwa mucie then what happened ahurirwo ni andu mari na nduthi akiinuka makimuhura makimutiga atari muoyo mutumia Kamiri Karanja no araiga atiriri ati aimite thaa kenda cia hwaini na ndacokire riu rucire ruru rungi niguo manjiri kumucaria niguo mahorio thimu makirwa atiriri he mundu rakuire na magithii Lanet police station gucaria Kamwaro ararutaga wira kuria na Ikuru kuria Eldoret araumaga na Ikuru agathia Eldoret nikuo ararutaga wira riu rira mutumia wake maribotire na makira thigari ke akiro haya he mwiri turoire turotwara Nakuru City Mortuary guthiiri haya agikora ni muthuri wake athecetwo tuhiu tutatu haha ngingo na nda
ya na kure no ndo wakura thakame muno iri kuratika guku mwena wa Lanet ri ne guthuketa muno andu makiria 10 ni matharikeirwo na kiundu kigia ni gikirite andu acio haho amuno cio wa Lanet na most victims ni guthecangwo na tuhiu na ni andu maracoka makora no kira maki andu ri ni ati umwe wa andu aria meriga kuragwo ri kana kwa tako solidika na kiuragwo ni mari ni muafitha wa biraru aikora ru Kenya marori atiriri aiko afitha wa biraru ni ko ni mikora na oragwo ri ithui haya we kundu kune bahati tondu ndona mubunge murembo Irene Njoki ni aretekera ati horo insecurity ri ni kiundu gitari kiega na ni kiundu aria thanjira cia kudil na kio miene ya bahati koguo Lanet bahati ni kwa Irene Njoki murembo ni guna gwe party mwe na Cruist na mwe ri wege bahati no munene wa thigari kundu kuu atagwo Lilian Wachira ri Lilis Wachira ta imagine audio ni gatheti aramuriria mwandiki atiriri are you sure there is insecurity in Lanet? Everything is under control. People should report crimes, but many don't, making it hard for us. Munene wa thigari bahati audio ni mwandiki wa gatheti munene tondu ithuĩ tukuotaga mundu na authority yes audio ati arero atiriri bahati turaigwa andu makiria ma 10 matakitwo he mundu roragirwo ginya marahura ginya andu akiria okuga atia na we niwe munene wa security guku arerire mwandiki atiriri are you sure there is insecurity ugicokia ate uritio gwe mwandiki wamura itura riri andu 10 matharikirwo na we niwe munene wa thigari ureka atia akuria we nama no ne mutumia urauga arakuria muthuri we athecetwo tuhiu na mubunge Irene Njoki murembo arauga nima kwina thina ni rarorerwo kihonia no muthiri ariga gutire Bahati police commander Lilis Wachira has downplayed downplay ni kwagira kiene kuhuthia piondo ucio na andu ni kuninwo maranino Lanet tarure Njoroge ndungiinuka Lanet ukinyia kamurigo karia ukumete nako tauni tarure mundu gwetwo Njoki Jerry ire Valentine Miss Valentine Jerry aikaraga ahura biashara hau umoja tu kwa Lanet umoja wana umoja tu especially an estate near the military barracks arauga atiriri gwokire andu atatu mweri wa 5 one post as a customer akaja kuria reda credit card reda kugura credit after gaining my trust he signaled his accomplice who stormed in akihura na akabaki dunya agiri tona magana matarire cia cash box na agiri kenda ile cia thimu-ini agitumira igua na Lanet uri andu marahahithio Njoroge ta igua taru muja cio woragiro KDF kwari rucini tene umete kwenyera ni kwa andu mokiraga rucini tene kwenyera we na a few meters from the Lanet police station and the Lanet military barracks he was attacked na ni mujeshi uyu ni mujeshi ni rucini okira kwenyera mubiraro atakwo mita nini muno kuma Bahati forithio ya Lanet na military barrack ucio ni mujeshi we muraia ugwekwa atia itigwa acio maroria kata kuhahithio andu marahahithio no thengio mweshimi wa Irene Njoki ni wetekera kwena mahitia na ni ugwika kaundu Njoroge no munene wa thigari orio koga gutire aka downplay tamba tikirie tugicokeria turore gatheti ya The Standard ni ona ko ajete kiria tungiacimura hamwe tuthiete direct aca no nginya turumirire mutaratara sawa asante